Oleko na tugukorwo twina Faris Jen thiini wa rucini ruru rwa umuthi thiini wa njuki muhungairwa tukimurika maria mekireirwo uritu na njira ndaya thiini wa ngathiti-ini citu no mbere iyo no tugukorwo tugikiaraniria nawe na nigetha ukorwo kinjira meciria maku makihana atia mwena ucio okire. Okay. Daudi ahangi. Daudi ni kuhangira gathimu tondu ikanda gatigira chamu. Na nigetha ma request nigetha ngoro data brand ere atatu na nigetha thutha ucio tukorwo tugikinyitira Faris Jen na chamu gwiciria kwina mbecha nigetha tukiambiririe tugithie twaranite uguo ndaigwa the dish kuoko guo nacio no ngukorwo gikenengerana na nigetha tukiinekereria wiki ino nawe ndugagikorwo utakiri na indo. Na uguo ni njira huthu muno makiria ni njira huthu muno makiria ni njira huthu muno ni kuhitukira pay bill ya 570 that one account ni mwandika kiugo jaza wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 pay bill ni 570 that one account ni mwandika kiugo jaza ikira 99 hatari gaja ni gukorwo gikunengereria ciringi 300 thiini wa ikereka ria mbere ria keri ria gatatu ona ikereka ria kana ndetono wa icio mbere nene twambe twanina Faris Jen nigetha thutha ucio ngorwo ngitambura andu eri atatu ni ndakona thengio Daudi ukage kaingi na ukage tene. Faris Jen, yes, kwerwo atia munene gutire na uru maina ndirakena ni uri urekira ngeneia ngwiciria Friday ageire kuhana Friday ageire gukorwo ihana Friday ko ya kwirekereria maundu maingi ya kujiatiria. Oh yes, yes. Na riu riria gathimo gaku gakurite ri nguonaga andu makinjira riu ngengituike ni nguo ya salamu ciao ni magikorwo matu makatha rego kugeithie mundu witagwo Irene athomagira kuria Multimedia University. Yes, ajira ngugeithie ndagithika sana ni ndagiuka ngagicokia ngatho kwi Ngai. Karibu sana ndu wa gutuhe muthenya mweru na ngagicokeria nginya mwiroreri witu ngatho ni ndu wa gukira tene anyitanire na ithuĩ ka kwa mitambo tukumenyithia maria me ngathĩti-inĩ na by the way mwiroreri maina akoragwo ari very funny this studio especially on Fridays ona tugitheka ndukarigwo ni atia kurathi umuthi akoragwo ri muthenya wa kwirekereria tondu koraga ringi kimandi ma stress maingi ya Tuesday koguo umuthi tukaga riu ni turanyita ugeni. Yes, na no akiona nao ari utarikari nini ura ineirwo ni akuruga mena muzima bas iru ni hindi marahariria kare ndeira na nonsense asia riu ni hindi iru Friday ni gukinyanira uigwa bambia kuhuranira thimu hindi ciuragwo tiguo umuthi madereba ma Uber makoragwo irata kindu kingi mariaga muno thank you. Reke ndona ndio kana mathaa maratengera gwetha ndikwa bakugeithia andu tha ici tonda mageithia nguninda ndagika 5 koguo ni mundumire inyuothe mwe mitambo-ini ni nguka tugicokereria nigetha ngorwo ngimutambura tondu ona kwina maundu maingi muno mekirirwo ritu ngathiti-ini citu ni maundu ni maingi na tukwambiriria neno haria karatathi haria rugongo biu tondu ici nicio andu mambaga kuigwa magatuikanda makoria haya tureciragia ni kwahorera. Tukwambiriria na ngatheti ya People Daily karatathi ka mbere ungicuthiriria haria rugongo biu ni ukuona andu menyitite githuri haha tiga no mwangi wa iria ndiu ni kiwegwa agwikara straight ni ugukiona haha muthenya wa ira ni kurakiri na giikaro kiria kirarehete hamwe Raila Odinga Martha Karua Eugene Wamalwa na muona kana utongoria wa Azimio na haha ngori wakire governor wa Kuria Murang'a mwangi wa iria ndona ni arake akire thiini wa mucemanio-ini muno makiria ungithikira thikana namba 2 ni ukuona maundu maria marakorirwo magikiguithanio thiini wa giikaro-ini kiu na umwe wamo ni ati mirurungano ni gukorwo igicokereria na igukorwo igithie hamwe kwa hamwe na miario iria tanyitwo gukorwo igitabanio kana igithaganio ni abunge. Uyu ni Raila Odinga urakorirwo agikiaria ciĩgie maria marakorirwo magikiguithania na kuria raugire ati uhoro wigie cost of living ni undu utari na undu ni unnegotiable hatiri undu wa kwaririria no nginya garama ya muturire ikorwo igigicoka thi
na no hono marakorirwo magikiuga ati miari ino ni yagirwo gukorwo ikiandandurwo na nigetha rutwo kuria thiini wa bunge ya kivururi ne korwo gikuruhania nginya andu ange makiria na oho ni marakorirwo makimenereria mundu gwitwo Adan Keinan ni tondu gukorwo riu ino ni separate meeting iri yake timu iri yagicaguria andu mugwanja marakorirwo makiuga Keinan no akiama kia Jubilee. Yes, in fact maundu ma Keinan marehete thina biu ni tondu officially Keinan ari mwena wa Azimio officially no riu ni rakimenya maundu maria mathia thiini wa bururi uyu thaingi maina matikoragwo me official. Na it's so sad that ni kuratuika ntugucokereria mirurungano ni tondu ni Raila akiuga the right honorable the former prime minister akiuga arauga we darona the seriousness of the government thiini wa the bipartisan talks na gakiuga probably we ni arutite andu kuri andu aria arutite ungirora the team iria we arutire ri it's a team that ni andu very senior ati mundu ucio akiaria ni uraigua ni mugambo wa Raila Odinga araria no ungirora probably team iria yanveirirwo ni ni Kenya Kwanza ni ukuona how probably ni makungirio wara and probably it was a way of undermining them kana gukimonia that Kenya Kwanza niyo mena thirikari na they can choose anybody that they want. Gakiuga maundu ma Adan Keinan tondu ni mundu wa Jubilee ni ambite ikarehe thina muno especially even in the Jubilee. Na Adan Keinan naki akiurio akauga ati ni makoretwo makihinyiririo muno mwena wa Azimio. So marathire mwena wa Kenya Kwanza mahote kugairwo na gikorwo no gatikamwe magikorwo mehari uguo no ugakiririkana andu aya no maumire mwena wa Azimio magithii makiuga ni makuruta wira na president riu maundu macio ma happen uguo ri. Anyway, it's not the first time that andu maumite thiini wa opposition kana makauma thiini wa ciama ciao kana coalition iria ciama sponsor go thiini wa parliament but then again haha nie ni hode na thina naho ati twacokereria mirurungano eno ati ino irituikaga ati turithiaga ati maandamano na bado kwina talks irathi na mbere na irakiuria rauga ati riria kwina kaundu karathi na mbere thiini wa street andu ni makuhota kwaria na ihenya ni makuhota come up into conclusion very fast ni tondu if kama angikorwo hatire na pressure iria marahewwo ni andu probably then andu mahota gucemanagia muthenya umwe makanyua cai makauga reke tugacemania rucio but riria kwina kaundu probably karathie on in the streets then you gukora ati andu ni makuhota kwaraniria na ihenya na nie ngauga that giroro guo ni tondu ni gutuikite let us expand this thing reke ndigatuike ati no the members of parliament na ginya the Kikuyu Council of Elders ira ni maraheanire their press na marauga reke twararamie metha eno ya kwaraniria ni tondu ona ithuĩ andu Mount Kenya twina mathina turenda maroranwo namo tariu ngirora turathie boundary review next year na ni turenda ruiru ikorwe kigayanio nikio andu mahote gutungatirwo uria kwagiriire ni turenda tukorwo tukiongererwo some constituencies in actually kiambu ngecungagirwo ithathatu ciongagirirwo ithathatu in total ungiririkana hindi ya BBI because these are official things na ti ati maundu maya ni kuongererwo mongagirirwo ongerera uyu there is a formula itumagirwo iria itagwo representation per population quota ati MP mwagiriria represent andu between 132 and 135,000 igu gagikora ruiru ina andu 450,000 hau ni itatarite cigana ukona ati ruiru yagiriire gukorwo na ma MP tatatu so ni gukoretwo na that kind of talk andu makiuga reke twararamie metha eno ndigakorwo tu ni MPs peke yao tukorwo na kindu na gikorwo ni kindu ta kiria twari nakio hindi ya bombers no ikana tugithondeka constitution bombers tugukorwo riu tukorwo twina bombers tu nikio maundu maya mothe tumanyitithanie na maundu ma review maundu ma representation when you iguite a lot of chatter in Mount Kenya andu makiuga reke tuthie tucarie one man one shilling one vote neyo ikuonekera haha ni rondu Raila akienda kiria arenda ri ona ithu andu Mount Kenya no twende ugai wa bia ugiuka ukorwo ni turagairwo bia ici kuringana na uria kwagirire yes na ithu kiharo ni yagirirwo gukorwo ikigayo yes twe no ndikimenyite baru maroiga atirire matha tukihera thiini wa ndeto ino matha roiga no nginya horo wigi sava tukorwo tukihingurira na roiga agikorwo ni mwakihotire githurano ri muragitigira kuhingura sava ni tondu waki na magakiuga no ni demand imwe ya iria marenda ikorwo igikinyanirio Kalonzo Musyoka agikorwo ni giagiukiria thirikari ni kiria auga ni amakite muno kuigwa ati kwina thirikari iremetwo ni kuriha aruti wira ayo mishara
nä ndä rarå maundu ma Kalonzo na ngamona nä tondå in fact ona he tried to throw under the bus minister kiria CS wa interior akiuga atä no uririkane nä kwarä na rä rä a tå raragia ira no uririkane that the CS nä akoretwo akiapia in parliament na akiuga atä borithi matietĩkĩrĩtio gũtũmĩra live bullets anyway, but we saw it happen na anyway ona tirita rĩa mbere andũ manakua hĩndĩ ĩngĩ andũ mathiĩte mĩrũrũngano gũgatuĩka kũrĩ mũndũ ũcutire live bullet na mũndũ atuĩka wa gũkua. So ngauga atĩ maũndũ maya mothe marario nĩ atongoria a opposition reke mekĩrĩrwo kinyi no niĩ haha ũguo ha live bullets no njuge tondũ nĩ wega gũgĩtetera mũndũ wanyu rĩu haha ndĩraria tarĩ mũndũ wa Mount Kenya tondũ one of the best brains maina twĩna cio in Mount Kenya region tutakumakania nĩ from which political side is CS Kindiki Kithure. Koguo reke tutikamũthingĩrĩrie mũno tondũ nĩ tũĩ nginya maũndũ marĩa mekĩkire Monday, some of those things atĩ andũ kũingĩra mĩgũnda yene na maũndũ ta macio ũguo, to be honest he didn't know. Sawa. Tukiriro hau reke twambe tugarũrĩre ngũcokio karatathi ka namba ĩmwe. Icio nĩ cia Raila Odinga na Azimio na mĩrũrũngano ndeto ĩyo no ũmĩhinyie karatathi-inĩ ka namba 2 nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcoka na thutha kidogo. No tutanacoka na thutha kidogo rĩ harĩa kĩanda rĩ ndũĩ kwĩna mogarũrũku marendwo gũkorwo magĩkwo nginya kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na ũmwe wa arĩa magũkorwo marekora haceke nĩ mũmbunge Sabina Chege nĩ tondũ nĩ gũkorwo nĩarenda gũkorwo akĩeherio akorwo wĩ kĩ akoragwo arĩ deputy minority whip na gatika kau nĩ gokaga no nene githĩ tiguo nĩ gatika nene maina tondũ ũcio nĩ ũtongoria wa parliament ũmenye mwena wa andũ arĩa aingĩ rĩu ta thaa ici Kenya Kwanza kũratuĩka nĩo aingĩ mwena ũcio nĩ gũkoragwo na majority leader na ofici kadhaa iria cikoragwo mwena ũcio and those offices are replicated on this other side. Ati nĩ gũkoragwo na whip mwena ũrĩa nĩ gũkoragwo na whip mwena ũyũ so gĩtĩ kĩu nĩkĩo Honorable Sabina Chege arenda gũtunywo nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ nĩ atuĩkĩte nĩ arĩrutaga wĩra na thirikari na nĩ gũkĩrĩ na charter atĩ nĩ gĩgũcokio bado Mount Kenya na nĩ tũrakĩhope atĩ ona gĩagĩkorwo gĩtigũkĩnengerwo Sabina Chege because reke twaragie ma that andũ aya nĩo aingĩ andũ a ODM nĩo aingĩ na menda gũgũtunya gĩtĩ nĩ tuonirie ũrĩa mekire mũndũ wĩtagwo the now speaker Moses Wetangula rĩrĩa atunyagwo gĩtĩ gĩake gĩa Senate arĩ minority leader. So I know this will happen but kĩrĩa niĩ ngĩhoya reke gĩtĩ gĩkĩ gĩcoke thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ nĩ tondũ we have so many sons and daughters in Mount Kenya arĩa mangĩruta wĩra ũyũ wega na kũratuĩka Sabina aratunywo tondũ nĩ akoretwo nĩ atugĩte mũthirito wa hakuhĩ mũno na thirikari. In fact something happened maina that rĩrĩa Sabina aratindĩkagwo maũndũ maya mothe mũndũ ũrĩa wa kũmũtetera nĩ the majority leader Honorable Kimani Ichung'wa rĩu thaa ingĩ ũgakĩrora ũkona ũyũ no ũteti tondũ we nĩ ũrakĩririkana mwaka mũhetũku Sabina Chege na mũndũ gwĩtwo Kimani Ichung'wa mationanaga eye to eye na rĩu nĩ ũgĩcokete ũkona atĩ nĩwe aroka tu ha rescue na ngakiuga anyway maya nĩ maũndũ marĩ kũrĩa thĩinĩ wa parliament nĩ siasa iria cithakagwo thĩinĩ wa parliament nĩ atunywo gĩtĩ nĩ atunywo nĩ kĩanengerwo ũrĩa so reke tweterere tuone gũgũthiĩ no nĩ ngũkĩhope that gĩgũcokio na mũciĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Aya nĩ riboti ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno karatathi ka namba 2 no ũkorwo ũkĩhinyia hau na nĩgetha tũthiĩ cingĩ cia gũtuĩka atĩ state ĩreterera andũ makĩrĩhe magoti na nĩgetha mahote kũrĩha mĩcara no mbere nene ngũmenyithia ndĩ na 300 gwĩtũkĩra 570 that one warege kiugo jaza utume kuri 570 that one na wikire 99 tu na nigetha ukorwo kihotanira 300 pe bill ya 570 that one account ne mwarege kiugo jaza ikira 99 na ni ukorwo wina kanya kega ya ukorwo kihotanira ciringi 300 yes thĩinĩ wa ikire karia mbere kigera thaa 1 tũgwa twina muhotani witũ wa mbere tugicokererie guko thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ ngathĩti ya People Daily radio horo wĩgiĩ thirikari gukorwo ikiuria andĩkani makorwo makĩrĩha mbeca iria tũkĩrengagwo cia magoti
na muno makire iratuika riu ne before Easter aria makiendekanite ni mathingiririo muno makorwo makiruta mbeca ici kana makiremit bia ici nigetha mahote gukorwo makiriha andu mishara na kuragituika ati hau niho gwakionekire nginya mbeca cia kwamba kuriha abunge o undu umwe na borithi Rikiratha kana bainya ndeto ino ni taririo kana ni thiete na mbere na kwandandurwo makiria cia uria ati thirikari ira haria thirikari ikinyite na riu igatuika ati ireterera andu makorwo makiriha magoti kana mbeca iria makoragwo makirengwo mishara-ini cia magoti pay as you earn na nigetha makorwo makihota kuriha andu na riu kuratuika kiria yetereire ni horo wigi VAT na nigetha aria matarihitwo makorwo makinengererio mbeca cio na turakirwa atiri te makirima aruti wira thirikari matire marakiamukira mushara wa mweri wa 3 okuria nao thirikari cia county ithiete na mbere na gugiteta ni tondu akwaga gukorwo makinengererio mbeca iria magirwo gukorwo magigitumirwo ndu riu kiutumite nginya governors moige riu mihango thiini wa county ya motungata ni gukorwo igigitharara wona mutugo uyu wa kurugithie na mbere ndeto no ukite oriri nake etero cabinet secretary Njuguna Ndung'u kuria America kuria thiete kukimatha ngombo na bengi ya IMF na World Bank kumana na uria bururi ugikarite nima maina ongeririkana na nginya ngatheti ya ira no irateterithitie ati gutire mbia na government ni rageria o uria wothe ingihota nikio ikorwo ikiona mbia ici na ongeririkana pay as you earn ni andu ni mathingiririo muno the employers magithingiririo muno maremit kindu gitagwo pay as you earn nikio tuhote gukorwo tukiriha civil servants na hau niho mushara wa members of parliament uraumire na arimu uraumire na riu tha ici state no irathingiriria mundu wothe wina ga kambuni arutaga wira akorwo akiremit kindu gitagwo VAT nikio tuhote kuona mbia ici tuhote gukorwo tukirikiriria the batch ya the civil servants aria matarikitie kuriho twina cash crisis maina because ungitara ati kuma November kuri county governments itonete shiringi ona emwe na tha ici thiri uria national government iri naguo wa county governments ukinyete bilioni ingi na ingi bilioni 122 yes 122 o hau gakuririkania ati kuri ngombo iria cietagwo riu maroni maya tukoragwo tuoete both domestic and external most of them she mature this actually our debt 25% of it mature this year koguo ni twagiriire gukorwo tukimenya kuria tukuruta trillion igere cia kuriha ngombo iriko na ukona ati nginya andu tondu ni ngirorete ni kuri hindi kuratangathitwo the government bonds na no government ikirizaga revenue ni undu wa kwendia bonds icio and this kind of bonds ni haria wewe tamaina ugaikiria government yona ikore milioni cia kuigere magakihota kuruta wira na cio then ugacokerio cina gafaida kidogo ni ta bengi uria uthia ugatwara bia ciaku na igakorwo cina ka interest kidogo no ngona bonds icio riria iranirirwo andu matinauiyumiria kugura uria kwagiriire ndirona ni maretigira ni maretigira ati government yahota gukorwo ndiri na uwezo wa guturiha na ngwire kindu kimwe tondu ngatheti ni kiandikite haha maina that uguo waigua governors makiuga gutire na mbia na nie ngaigua kieha muno ni tondu wa riri because maundu maria moru riria moka gwiciria ni ithwe makoraga atandu Mount Kenya ni tondu out of the counties iria citonete bia aruti a wira matarihitwo ta mieri iri 5 of them ni cia guku gwitu hena Murang'a hena Laikipia hena Tharaka Nithi hena Nyandarua na hena Kirinyaga so uka imagine ati those county workers ciana ciao mostly cie mucie ni tondu aiko ndurihitwo mieri ta iriri mwana gugithie cukuru nake so ukona that kuri handu ithue tutaratwarwo wega ni tondu angikorwo bia ni ikwaga ri reke citikage mwena witu ni ithue tuihuragia ikumbi riri kwaria ma tukauga atiriri twamunengera Port of Mombasa twenda kuoya nayo karoni gaka tuhota gutahwo and these things have happened before koguo mundu ndageciria ati ni maundu makoraga country iria ingi ona ithuĩ no matukore tondu ungirora kundu ta Angola mana default na airport ya wegathie Sri Lanka the same the port of Sri Lanka ni yathire
na nikio ndirakwirire that twagiriire muno twifundithie na Sri Lanka ni tondu Sri Lanka thina wayo wambirie thina uyu witu wambia and I'm really hoping that tutigukinya hau ha Sri Lanka ni tondu Sri Lanka yambire kiremwo ni kuriha external debts ikiremwo ni kuriha their civil servants finally andu makiumira barabara-ini tondu muturire naguo ni ugeire goro muno makiumira barabara-ini magithi makioccupy state house makirigeria tutigana kiwae gugikinya hau reke turigiririe riu niki Uganda turorania tondu riu ni marakorirwo makioya njamba 20 na irohwo we miaka ni njamba 32 maro kwa hinda ria miaka 20 mundu 20 atene to ni manyitikana na matharaita na ni njamba cia kuma kule mwena wa Turukana ni arithi amayo kuma Turukana na ni jesi ni igotiria jesi ya maciririe na court martial na igotiria jeshi ni tondu ni gukoragwo na watho thiini wa Uganda kana baithano yes that unginyitwo na mushinga which is a preserve of the army wagireire utuirwo cira waku ni igoti ritagwo court martial igoti ria kijeshi no ngauga atiriri Maina andu aya 32 this is not the first time ni tondu kuri na njamba inge inyanya cianyititwo last year na tugitikiria ciohwo na riu andu acio ni guserve mara sentence thiini wa Uganda ngauga this is a diplomatic law tondu ndi twagireire gukorwo no andu aya ni tumoi these are just herders na andu aria kuria gwitu especially those parts ni magikoragwo na mishinga in fact marithagia na mishinga the CS wa foreign affairs agirire gukorwo kiaraniria na murunawe wa kuria Uganda nikio mamenye andu aya uria magucokio tutirarega ati ni aharifu tondu marakihold mishigeno illegally but reke matigatuike ati magukorwo makiohwo kuria Uganda because if such a thing happens egotuika mutugo na nindakwira ati already ni mutugo tondu ni kuri andu angi anana already mara serve sentence ya court martial thiini wa Uganda na riu riria probably Uganda yakionire kiona gutiri undu mweka uhoro wa andu aya anana ri reke tugiria angi 32 so ngauga as a country reke tuyohere andu aitu ni tondu andu aya ni turamenya these are not terrorists ni herders nigio twamenye gukarania nao guo exactly twamenye inde guikarania nao koguo reke tumagire tumohe guku Kenya tondu kurio menye mohetwo ni igoti ria kijeshi na igoti ria kijeshi ti muthako na hanini aya ni ndeto ugukorwo gitambia muno makiria karatathi gauka namba 5 tugithi na mbere tuhithu kana tuhukire ngatheti ingi no twambe turuge kuria ngatheti-ini ya The Standard kana Daily Nation no mbere nene Kenya be gomenyithio horo wigi fegi ya NCBA no marathie na mbere na kwa ndanduka leo makirugoria ruhonge rweru muthenya wa umuthi tariki 14 hari ya Keno na Murang'a makirugoria honge ici ni marakorwo magithina na mbere na gukiaraniria na andu na gucemania na customers ao aria riu magukorwo magituikania kundu gugitiganite muthenya wa umuthi timu yothe ya Kameme FM, Kameme TV na K24 magukorwo kuria Keno thiini wa urugoria wa ruhonge rwa NCBA kwambiriria thaa 3 cia rucini kuma hau ni gukorwo kwina road show kuria mwena wa Sabasaba maragwa kwa maji Murang'a town Kagema tucoke kuria Murang'a town niguo urugoria wa ruhonge rwa NCBA kuria Murang'a rukorwo ukiambiriria thaa 7 cia muthenya ni muracanja muro ni mundu ta wa ithaka wa Jeni na mundu gwitwo Ngaruya Junior na Zangalewa na oho ni gukorwo na iheo nyingi cia kwihotanirwo kuma kuria kwa NCBA na muthenya wa umuthi urugoria wa fegi kuria Keno na kuria Murang'a town ukinyitithio thinga umemerekio uyu ni gukorwo gukinyira guku gwa Kameme TV tugithina mbere nigetha tukoto gikeinikireria ndeto iria ndrona cikireirwo urito muno makiria thiini wa ngatheti ino ni horo wigie maundu megie miari iria irakorirwo githina mbere kuria ya Azimio gikaro kia Azimio muthenya wa ira ni twako tukiariria ndeto iyo na kuratuika ni ngihena kambuni hera thuthuri Eldoret Farm ni tondu wa 10 billion cia uguri wa bataraitha kuratuika mbeca ici nacio irauma gatathwiti multi-billion shillings tenda iria yakihanitwo ya bataraitha ino ya iretwo ya subsidy Maina thina uria ukite munene ni ati most of andu aya bonaga anene
ukoraga mundu ni ona tenda teyo anengera mundu woi so mundu ucio na nginya akiruta wira ucio ri ndaramaka ona hanini ndaramaka na ndari na nginya uigiririku kumenya atiriri mukenya uyu kindu giki ni gikumukinyira na o hau ngiaria ni ngukwira ati twagiriire ku emulate andu metagwo Uganda ni tondu nie I'm not a great fan wa mundu gwitwo Museveni no ni kuri maundu ekaga ngetikaniria namo riu taira ni araugire minister ake aria maire mabati mohwo tondu maire mabati kindu ngiri 20 araugire mohwo na tungikorwo nginya guku Kenya niturenda guthi na mbere na kunina ungumania no nginya tutacokie makinya maruru ma kuhurana na ungumania ni tondu gutingikorwo ati maina waiya ukaugirwo ngemi kana ukahegwo gite gia siasa na andu no kurira mararira kuria thi mationete fertilizer na ino fertilizer yagiriire guthie teithia murimi nikio tukorwo tukiona mbembe so most of these problems that we have ni mathina actually makwireherera ni tondu ko fertilizer ino ni yakinyeire murimire na ni ukiui urimi uria thiaga na mbere kuria thini wa Eldoret you could imagine how ni tungikorwo tukwamukite handu tutingikorwo ningi na ngaragu ino nene yeah ni tukihoka thuthu ni ugikwo wega nigetha ko hena kingotore kia mundu gitukiritwo kinginyitwo gikorwo gigicokio na mucie thini wa gatheti ya The Standard tukiinikiriria ndrona cover page kana karatathi ka mbere karari horo wigie ati it's back to the streets ni toko tukiaria ndetoyo na Raila Odinga gukorwo gikianirira ati miari gukorwo igithie haha kwa na mirurungano no hena ndeto ingi ndirakiona irakihutia kirima tondu ndirona riu tukiaria horo wigie kirima ndirona karatathi ka namba 8 ni kararia uhoro wigie mucemanio ugukorwo githaganio ni deputy president Rigathi wa Gachagua ne ukorwo agicemania na ne atanyite ukorwo agicemania na atongoria othe a Mount Kenya ari gucia rita ria mbere kuma hindi ria makorirwo magigicagurwo na kuria magukorwo magikinyitanira hari kuhurana na bara ya njohi o udumwe na dawa cia kulevya na ratanyo gucemania na senators, governors, abunge, regional commanders, county commissioners, regional commissioners aria magukorwo rigi magitwarithia na mbere campaign ya kuhurana na uhuthiri wa njohi na dawa cia kulevya. Ngauga this is a very good move, especially issues iria irathi ko discuss maina ni tondu agikorwo kuri kindu gituhinyiriirie muno especially mwena wa Mount Kenya ni uhuthiri wa dawa ni tondu guku gwitu no kuwa andu wiguaga ni makua in fact riria njohi njuru yokire guku gwitu ni kuwa mundu wa mbere yambiria akiura maitho so reke tuhurane na uhoro uyu na ukorwo ri very serious tutigakorwo tu no kwaria turaria na tutigakorwo ati tukuhetuka handu tuone mundu agika kaundu koru kana akiendia njohi njuru na tuhetuke twambe tuthie kuria turathie tucoke tumu address baadaye ni tondu the deputy president is also in record ati ni hari handu athiaga akihetukira haria rwaka akiona mundu akiendia dawa cia kulevya no akiamba akihetuka agithie kwanza kuria athiaga so reke ndigakorwo tu ni miario but nie no nyite uhoro uyu baru muno na no uririkane no ni campaign tukoretwo tugitwarithia na mbere especially as young people ni tondu riria ruru rukura rwambagiriria kurira njau-ini na ruru rutari njau no kuhuka maina so reke twambe to save andu aya aitu anini ni tondu njohi ino nginya igithondekwo ri ndirathondekwo ria kwagiriria and some of these people they don't know wanyu aria mbere ni uguo we uhoro waku ni wathira yes no hono to advocate no mucemanio tondu for the first time ni ukureha atongoria othe hamwe no makorwo nginya makiaririria maundu mangi maria marahutia kirima ta maria tukwaragia ni tondu ni kanya kega muno gaka ni kanya kega muno gaku articulate them one man one shilling one vote ni tondu agikorwo bia citikukorwo ikigayo kuringana na uria kwagiriire maina. This is why ugukora ati most of the andu aria matathomete maumite guku gwitu andu aria matathiete na mbere maumite guku gwitu riu ndakwira ati kwi county ta ithano ri ndicitari na mbia koguo gutire development ingithi na mbere kou no ko ni twetikirire tugereke ugai wa mbia wa mbeu kembere to no uririkane nginya hindi iyo tukiaririria ni tugaga kigina giki githiaga kwi counties besa iria ciumaga national government reke itige gutuika ati ni 15% reke tucitware up to 35% nikio bia ici ciuke kuri andu riu ko twina bia ri some of these things ni tungihotete kuhurana nacio ni tondu tungihotete probably go create some manufacturing industries some value addition industries
cia ku employ mwana ici nini ni tondu mundu tena umira kambe atinde hau kambe ole mundu amuhe ciringi 50 na ndoi kuria kuruta 50 iyo ingi hwaine kana rucio most of them mamiroragia njohi-ini mundu agatinde matawa ngakiona hau probably reke twariririe tondu kigomano giki kia Mount Kenya gigukorwo gigututeithia muno agiko especially ni atongoria aitu makorwo mstari wa mbere ku advocate tondu riria tutari fairly represented niho hau turathi tugakungerio nginya wara thiini wa parliament yeah. Nä tå gå thiä na mbere na gå kä må rä ka ndeto ä no rä gå korwo ä gä thiä na mbere na gå kä gariå ra tondå wa mahinda tå korwo tå gä tirihä ra hau tondå rä a rä tigetagä ra må thamaki rä cia macau tå tinahota gå kä arä rä ria no nä arakorirwo agä gä theria atä gå tirä kä geranio gä akorirwo gä kä iyä rwo nä aratheririe no tå rä ona ciå ria no tå kiuga må no tondå official records nä ciakä rutwo reke tuone maå ndå maya å rä a magå twarwo but personally niä ndä raigua atä kå rä some schools in Kisii I'm yet to feel very very comfortable at according to uria mekire ni tondu cukuru ndengiuma mean score 3.9 ithie 8 gutingihoteka na uguo maina unless you are using magic na ti cukuru umwe ni cukuru ta ithatu au no nginya turore kabisa thank you tuirekereria thank you muno maina ngagigucokeria ngatho ni undu wa kunjita guku na management yothe ya Kameme TV na we mwiroreri witũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ngakwendithĩria fantastic Friday yes tucemanie kũrĩa ũguo ng'enda-inĩ yes thank you nĩthuĩ twacokia ngatho mũno thank you mũno ũgĩe na kĩwikendi kĩega nawe taguo thank you asante sana sa nĩ wega mũno makĩria mwĩroreri hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra na Farijan mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩgiĩ kayo karo rĩrĩ tũkorwo tũkĩhũra ndurumeni maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa thirikari cia matũũra nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na MCAs tũkĩmũrĩka kũrĩa Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kiambu, Laikipia guothe thĩinĩ wa kaunti ciothe maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra atĩa ndũgathiĩ kũraihu ngĩcoka nĩ tũke twarĩre ndereti na tũgũcoka na mbeca ndũgathiĩ kũraihu. Urerorera Kameme TV.